Thaa 4 cia rũcinĩ na mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi Gakuya na maabitha angĩ kenda wabici-inĩ ya CDF makinyio mbere ya mũcirithania Felix Kombo. Na thutha wa mũcirithania Kombo gũthikĩrĩria mwena wa thitango na ũrĩa wa ekũĩrwo, etĩkania na wakiri wa Gakuya Danstan Omari atĩ mwena wa thitango ndũnanĩtie ũira mũiganu wa kũmaima bail. That due process demands summons to issue. Gakuya akĩrekererio na mũigana wa ciringi mirioni 2 mbeca baribari, bodi ya mirioni 5 na kĩndũ kĩa mũigana o ta ũcio. May be released upon executing a bond of 5 million shillings, a bail bond of 5 million shillings, and upon availing a surety for the same amount to be approved by this court. In the alternative, the first accused may be released upon depositing a cash bail of 2 million shillings. 2. The second and third accused persons may be released upon executing a bail bond of Kenya shillings 3 million and upon availing a surety for the same amount to be approved by this court. In the alternative, the said second and third accused persons may be released on depositing a cash bail of Kenya shillings 1.5 million. Na ona gũtuĩka erĩ a ekwĩrwo matigana gwĩkinya igoti-inĩ, thitango 27 iria mang'etheire ciarika gũthomwo othe makĩregana nacio. James Gakuya na aruna ake mathitangĩtwo na kũnyitanĩra kũbora ciringi mirioni 40 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa CDF. Gakuya akĩrĩkana kũnyagia mbeca icio makambuni-inĩ ma mĩako ya barabara marĩa erĩkanĩte gwĩtanwo namo amu nĩwe ũrĩ na kĩrore gĩa akaunti ici. For today. Mwena wa thitango ũkiuga ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ abitha wa EACC wa Kojatani na mũigano kuonania Gakuya na maabitha ake nĩ mathiĩte mũgarũ na mĩtaratara ya ũheani wa kandarathi o ũndũ ũmwe na ũgũri. Kũringana na mwena wa thitango, Gakuya ananyitwo ũgeni wabici-inĩ ya EACC no agateanĩria mwĩto ũcio, ũndũ ũyũ ũgĩkorwo arĩ gĩtũmi kĩmwe kĩao kwendekithia maumwo bail. Actually alleged facts that are the basis of the charge or charges should not be used to persuade this court to deny the accused person's bail. If you may, With that, I have not You are finished my referring response. to No, no, sorry for The issue of interrupting strict my instructions. senior. It's my response. His further submission that no material is presented before the court to enable it to determine the allegations contained in the affidavit in support of the objection by the state. Ekwĩrwo aya rĩu matanyĩtwo gũcoka igoti-inĩ kerĩ ga kiumia twerekeire, hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo, na thutha ũcio maneane passport na oho makorio metheme gũtabarĩra mĩhang'o o yothe ĩkuruhainie na wabici iria matungataga. Okay, I think we are done for this one. Rĩu mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi Gakuya na aruna ake marĩ na gĩkeno kĩa ihinda o cira ũyũ ũgĩtanyagwo gũgathiĩ na mbere wa ĩrĩ kiumia tũrorete. Andũ nĩ ha Kameme TV kuma Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.